Thibitari-inĩ nene ya Gatundu nĩkuo Thomas Gaiti arahonia nguraro. Kuratuĩka Gaiti atharĩkĩirwo nĩ mũnini wa cibũ gwake mũciĩ itũra-inĩ rĩa Karembu, Gatundu ya mũhuro, rĩrĩa amũhofanĩirie akĩmũkuruhania na wendia wa bangi. Nĩmamũhũra na kĩboko. Macoka nyũmba, mamuiga macaria kũrĩa riko maga kĩndũ. Moka mamwĩra rehe cabi, makĩhingũra gũkũ. Makĩmũtiga kũrĩa riko. Magĩũka gũkũ nyũmba. Nĩguo macaririe indo magĩcaria indo makĩaga bangi ĩyo. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno kũrerĩkana mũnini ũyũ wa cibũ nĩguo ahũrire Gaiti na akĩmũguraria ũru na akĩnyitanĩra na mũthigari magĩcoka makĩmũikia ngono ona thengia ya nguraro iria arĩ nacio. Borithi makĩraga kũnjĩtĩkĩra. Ndacokire makĩndiga hau. O borithi aya manĩirwo ayuthi atatũ nĩo ndanengerirwo marehe gũkũ borithi na thibitarĩ na hayoka kohe na thigari igĩrĩ. Nĩareganĩte na ũhoro wake gũkuruhanio na wendia wa bangi, akiuga thĩna gatagatĩ gake na mũnini ũyũ wa cibũ waumanĩte nake kũrega kũmwenderia mĩrĩyo. Tũtirĩ kĩcaci nake nĩ indo ciakwa, tondũ indo ciakwa no kũrĩ ingĩenda kwendia na no rĩ ingĩenda kwenderia, na ngona hau tohoto no hoto ngĩkorwo anyoneire kĩrĩa mahĩtia tondũ ndiamwendeirie, ndendeirie mũrũ wa nyina. Ihoya rĩa Gaiti hamwe na andũ a nyũmba yake nĩ abitha ũyũ wa wathani wa matũra akinyũkirio ikinya rĩa kĩwatho kuona nĩarĩkĩtie kũmwanangĩra mũtũrĩre wake. Ũguo niĩ ingĩhoya tu korwo kĩhoto no kĩoneke, Sub-Chief akinyũkirio ikinya rĩa watho nĩgetha tondũ nĩatuĩkĩte maũndũ macio mothe na mwanake witũ ndarĩ hĩndĩ angĩcoka gũkorwo na mũtumia rĩngĩ tondũ nĩagĩthũkĩrie maciaro make. Rĩrĩ mũthuri ũyũ arathiĩ na mbere kũhonia nguraro mũnini wa kamishina wa Gatundu ya mũhuro augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ, amu riboti ĩrĩa amũkĩrĩte kuma kũrĩ abithaa ũyũ nĩ ya gũikio ngono kwa mwendia wa bangi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.